Mũrimũ wa Covid-19 wakunderirie mĩethere ya mbeca kũrĩ Akenya, kuona gũtirĩ rũhonge ona rũmwe rũtahutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Kiumia-inĩ gĩkĩ tũramũrĩka marĩa magũmĩire rũhonge rwa nduthi, tũkĩaranĩria na atwarithia nduthi kuma Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma. Nduthi nĩ biacara njega tondũ niĩ nĩ ngenaga customer kũringana na wĩra wakwa, nĩ ndutaga wĩra wega ĩĩ na nĩ ngĩkuaga andũ othe na nĩtuĩkaga service ciakwa nyingĩ gũkua nĩ tũirĩtu ũguo. Nĩ tũkua na ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Nĩkĩ tũirĩtu tũkwendeire? Nĩ kwenda tuo wega reke njuge tondũ ona favor ya Ngai. Ĩĩ. Maratũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre ũkoretwo ũhana, ona gũtuĩka no marathiĩ na mbere naguo, marĩ ona mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe maũndũ no marĩagĩra. Tondũ maũndũ maitũ marĩa tũtwarithagia irima rĩrĩ, wa mbere tũtigianaga na borithi nĩ ũndũ wa kũnyitana twĩ sacco. Wa kerĩ nĩ tũteithanagia. Irima rĩrĩ ndũngĩigua mũndũ nĩ anyitwo, nĩ akua mũthii haha, nĩ athiĩ nake nĩ amũte na gũkũ, kana nĩ amũiya mbeca, tondũ tũkoragwo tũaine. Kĩrĩa kĩmateithĩtie mũno nĩ gũkorwo nĩ mambĩrĩirie sacco mĩaka mĩnini mĩhĩtũku, ĩrĩa ĩmakombagĩra mbeca rĩrĩa mũndũ aigua ta ekũhinyĩrĩrĩka, nao makarĩha o kahora kahora. Na nduthi icio igĩrĩ nĩ tũhotaga, mbeca icio nĩ tũhotaga twacokanĩrĩria nĩ tũhotaga gũkombithania o mũndũ mbeca iria angĩhota gũcokia na mũico wa mweri. Nĩ tũgeragia gũteithania mathĩna ma nduthi haha. Na nĩguo kũhũra njeki na kuongerera mbeca iria maigaga sacco-inĩ, icera rĩa mũnini wa President William Ruto rĩrĩa erĩga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa harambee yao, mbeca iria gĩkundi gĩkĩ magaĩirwo magũrire nduthi igĩrĩ na makĩandĩka andũ erĩ na kĩrĩa gĩothe nduthi ici cia thũkũma maikagia sacco-inĩ yao. Mbeca citũ tũtianangire na kũrĩa kana gũtwara maũndũ-inĩ mangĩ, nĩ twahotire kũgũra nduthi igĩrĩ, nduthi icio nĩ ihotaga gũtũhe mbeca o mũthenya. Na rĩrĩa twagayanagia mbeca ici, nĩ mahingũrire different saccos kuma different areas, na gĩkundi gĩkĩ gĩa Kainyainĩ na cia Mũgũrũ nĩ ciebangire wega, cikĩnyitana na ikĩambia kũhũthĩra mbeca icio wega. Na andũ aya nĩ magũrire nduthi na makĩnengera, na ndĩmaneaga ciringi 250 o mũthenya. Na andũ acio nĩ matũ promote wega, andũ aya a nduthi, no twĩ mathĩna maingĩ mũno marĩa tũhĩtũkagĩra, tondũ okorwo nĩ barabara ta cia gũkũ gwitũ Rwathia, makĩria mũno haha Rwathia nĩ thũku mũno mũno mũno, tondũ ta rĩu he bara tũratigire twenjerwo haha, barabara ĩyo nĩ ĩratigire ya handũ ha gũthondekwo nĩ gũthũkio ĩrathũkirio. Ona gũtuĩka matiagĩte mathĩna na moritũ macemanagia namo ta atwarithia arĩa angĩ, maugĩte nĩ marageria gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Andũ a boda boda aya a gũkũ gwitũ tũtikwenda matũmĩrwo nĩ ateti o ũguo ũhoro wa kũgayũkania mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ. Koguo niĩ nĩ ngwenda andũ acio magĩũka thĩinĩ wa Rwathia ĩ, moke mena njĩra yagĩrĩire na menyihĩtie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rwathia Kangĩma kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.